Guku ni gicagi gia gatina ndaguriti ya Rugongo kaunti-ini ya Nairobi kuria tunyitetwo ugeni ni gikundi gia Kawangware Vision Center aria mari no utaramu wa guthondeka mihuko magitumira maratathi na kumitua mihuko kirorerwa utangitigithia. Undu wa kumakania ni ati amemba a gikundi giki mari amwe a aria moruraga mabarabara-ini na matauni-ini matiganite no hakigia mundu ukumakwatha na muturire wao gicenjia kaimana. Mwambiriria wa gikundi giki niwe Augustine Githaiga ni atariirio ria kianjiriirie na kiria giacungiriirie gukorwo gigithondekwo. No tukianjia tutianjirie mithako twanjirie mihuko ino undu ungi utagera kumenya. Witikie kana urege wira uyu wothe gutiri machine ugeragira no ni wira wa moko na magathi maya magutinagia maratathi arimo machine iria menayo ya goro muno hari wira wao. O muthenya gikundi giki githondekaga makiria ma mihuko 500 na oro muhuko uri thogora waguo kuringana na uria wigana. Uria munini ugikinyia ciringi 20 na uria munene fiu ugakinyia ciringi 75. Githaiga augite ati gikundi giki ni gikinyukitie makinya manene kuona ni mahotete gutambia wendia wa mihuko ino kinanja wa bururi na kuona mbeca iria cimahotithitie guthomithia ciana imwe rundumwe na kugura mugunda haria marutagira wira. Gutiri kiega kiumaga hega. Hihi ni mathina mariku matunganaga na wira-ini uyu? Na tukaijia muno turaririkana wega muno ati market ni ina gathina hanini. Tondu maratathi maya sorry kuga uguo ithu andu iru tutihota kumagura tondu tugaga tu karatathi turakigura gaki kanige guthi gataruke. Agitiri ha Githaiga ni aigite ati mari na mubango wa kugura machine cia gumateithiriria guthondeka mihuko kwena mahuthagira moko mao guthondeka migemio ya mihuko iyo. Na hihi ri wakahinda ka miaka 5 iguka mari na kiroto kiriku? Muoroto uria munene wina motira mo ni kuhingura biashara ingi income generating activity teno tondu ino rigo already ni established ino nuke tukuni neno no equipment nini. Muoroto wa gikundi giki ni guteithia ciana iria ciururaga mabarabara-ini kugarurira na kumonia njira ya kwimathira uboco wao wa o muthenya. Gukinyiria riu ciana makiria ma 400 ni gunikite kumana na gikundi giki. Ona thengia wa itura ria Kawangware gukorwo rigitanio na maundu maingi matari mega, riu gikundi giki ni kiyumiritie guteithiriria mbeu njithi na kugacirithia miturire yao. Nima gutiri kiega kiumaga hega handu-ini ha Kameme TV kuma gicagi gia gatina ndaguriti ya Rugongo ria kwanjita Mwihaki wa Ndogo.